mabangitwo atia kiuria giaku no gia bata muno thiini wa ndereti ino tukwaranirie kugera mutambo wa Kameme TV Facebook kuria mutambo-ini ucio ni tugukorwo tukiurania ni atia maundu makihana twina mheshimiwa Sabina Wanjiru Wachege mubunge wa Guthukio kuma kuria county-ini ya Murang'a na ngwiciria ritwa maitu ritire riora nejiguangite andu makiuga maitu Sabina na ni ngatho muno riu tugithiaga na ndereti mheshimiwa ri kwina ciuria cireyumĩria haha na ngwenda tucicokie na njĩra nguhĩ nĩguo tumũrĩke kaũndũ kangĩ. Wa mbere hena kĩũria kĩgĩmainie na mĩario ĩrĩa auga atĩ President William Ruto nĩ arutĩte President Mwai wa Kibaki arutire wĩra akirĩte, President Uhuru Kenyatta nĩ akĩrutire wĩra na mũtaratara ũrĩa akĩhũthĩrire, na rĩu twĩna President William Ruto we nĩ arakĩonekana nĩ mũndũ wa gũkĩaria. Kiuria hihi haha gigakorwo kihana atiriri agiko president ni araria na kuri ona kundu kuronekana kwina gaps information ndirakinyira muingiri niki kiragithie na mbere ni wira uriku ucio tungikiuga ati urakirutwo ikiuga atiriri presidency is as good as team iria president enayo na ngwiciria biggest undoing iria koretwo ihothiini wa utongoria wa President William Ruto ni team yake tondu we ni aragia na akageri gutariria andu na rimwe ungitariria muno andu ni monaga torageri ku justify ni agiru kuona team yake rira mwaririria kana iraria maundu maria araruta na ngwiciria ni we president wa mbere uri demystify uhoro wa presidency. Ngwiciria andu matari maigira state house kaide ni akana maigirite muno andu aingi matire maigira state house ni aragia na group kugeria gwita ongoro ni group from regions kumatariria onu gondereka kwanyu onu yani ni ageretie muno nginya ukiriria andu no riri but that means president ni aferete tondu no we na appointing authority ndigiuga ni aferete tondu appointing authority ri na andu makia appoint ni gukorwo na maundu maingi muno ririkana hindi ka campaign ri ekire campaign na team yo hemu andu uria meranire watuika we wona ndakigira we ni ngagutua minister ni gekatia na ndakwenda gutuika ni mundu wa kuruga uria meranire na thiini wa politics ureithiaga no nginya ukorwo na team ona taru ithuĩ twĩkaga campaign wega campaign ukaigua mundu ni wa mwandikira mwana kana mundu wagiuka team-ini yaku tiri mundu wa chief campaigner waku hindi ĩrĩa waingira gĩtĩ-inĩ ũngĩcoka ũmũtiganĩrie no wambagia gũkorwo wa mbere gũkũhũra mheshimiwa njĩtĩkĩria ngũrie kĩũria o hau nĩguo tũthiĩ tũtheretie ndeto ĩno angĩkorwo egũikara eroyo to nĩguo ndĩrageria kũigua tarĩ guo ũrauga aikara eroyo harĩ andũ arĩa erĩire mawĩra ũyũ na ũyũ na ũyũ ona angĩkorwo mũndũ ti competent athiĩ na mbere na gũikara hau wakerĩ andu aria ari royo kuri ona ni amagarurukire ri kwa muhiano deputy president wa tene Rigathi wa Gachagua ri hau naho gukiuga atia nguga atiriri royo tene kuga ni aheire mundu kurigana uria merikanire ndakwirire deputy ni ndakuheire ndakwirire minister ni ndakuheire ndakwirire attorney general ni ndakuheire ndakuheire ucio warutire atia kuma hau ri no hote gukura justified kuga atiriri we tondu ndakuheire chance ya gutangatha hakiroko na nwaremwo ndungiuga ndakumire kanya kiriko giakwa nawe kiari atiriri ni tugutwarana nawe na nigukuhe kanya gauka kumemerekia igikwira ukio memerekia ukorwo handu uka dinashara ukinyaga thaa igiriri ndu igicoka twirane atia aikorwo ningi nuka kumemerekia na ndurahota gukumemerekia ri ona ruthiumi rwa kumemerekia nduramenya ri no blame aca gwiciria uria president ekire na no guo mundu wothe angihota mundu justified angika ni ati ndakwirira ndakunengera no next phase ni atiriri ni wahota kuruta wira kuringana na turanire ingikiona ati turanire turute wira o na ni huthire example ya huthiritwo ni muthuri uyu Uhuru Muigai wa Kenyatta hindi iri ingi ati tutengerete riri turorete o we ndakunengereria handu ha weterere kamuti njuke ngunengererie we onda guka gunyurukia kamuti no cokete opposite ni ngikurugamia ngwire riu ri tondu kuringana ngari turorete na guku ri we wambe weherereka kando na kio wonete kwina ministers mastepete wa side kana makeherio kuri na ogoreta deputy president bakigire kuiguana kuringana wiruteri wa wira uria marikanire hime kuruta wira tondia ri hore marikanire me kuruta wira no hindi ria yothe watuika mutongoria ona thiini wa muci andu ni makihikanagia na mutumia muthuri mokira tukuhikania twikigona twikona no ikorwo we muthuri ria watika mutumia na ciana wathii kumatha ucoka koraga mutumia rita ciana ciaku baba wanyu no awana ona tukafafafa wangania tondu ni amagurire TV na nyu muti
mutire ni gukwire mutumia tukirio njira imwe kora kihurithia gwi ciana niki ko ni mukopia kurania na ikorwo hihi hingo ciothe waumagara ukorwo mutumia yaku niwe wi broti aikarite kuria na imwana riu ni gukimwira atiri we ni tukuna tutikota gutwarana oguo nuguo no gutongorio hana no angiko ni agikite changes iria mekite ri na nikio njugire atiriri te ugiro ata changes iria kire cia finance njugio hau tu na ngwambirie na mundu ta mundu gwitwo Bandi ni ageretie muno kumuteithiriria uhoro wa barere rari nene muno na gutuka no iroka bara cigi uhoro wa uhuthiri wa mbeca kana iye na uria cihana thiini wa bururi wa Kenya no John Bandi ni umuhota kurugama na agatariria undu ngikatia ungeigwika ukona ni ekuhota gutariria wega koguo president arahuthira mahinda maingi muno kugeri gutariria uhoro wa finances ena mundu ramutariria ucio ni umwe hari andu na njuge atiriri the big dilemma na kiria kimakagia muno na nguganie tondu ni ucukagwo teguteo ni minister aria twina thiini wa gicigirira gitu kia Mount Kenya region tondu ngirora ngirigaca ni itu koguo kiuria giothe kia ngirigaca na kara kiuria giothe arimi magikorwo nakio gitigirwo gukorwo ati president William Ruto no uratariria twina mundu itina tikuga ati athuritwe wa gicigo gia gatagati no ahote kwariria horo taruka hwa success stories cia kawa tutiracigwa na ciekuo ungihoria mundu wothe wa githii kahua kararihagwo ciringi 50 60 hau uguo riu nikinyite 120 ngemwe kumwe makinyitie 150 it's a good success story no ni turameigua mweshimwa kiuria kihana atiriri yes tutumire muhiano ucio watumira yes mweshimwa CS wa urimi mweshimwa ucio ni ekire wega muno hindi ya President Uhuru Kenyatta especially hindi ya COVID yes gutariria muingi ukigea na utauku wa murimu wa COVID na andu makihota kuhitana naguo undu ati Kenya ni aigirwo gikiro-ini kiega hauka ni kuhurana naguo mweshimwa uyu no wiho na ni gukoretwo kwina uhoro wa ati president ndoyaga nginya utaro wa andu aria mamuthikiriirie mbica yo taru ya Kagwe akiruta wira hindi yo na rita riri no ngiwa ni uhoro wa utaro tondu riri ni ndigubatara president ahirutha kuwa wira uria ndiraruta ta minister na ogoro ni ta uhoro ucio wa kahua ti uhoro wa guthikuria president ni undu uria kika ogoro ni fertilizer icio iria heano na uria arimitu magiteithiririo nginya uhoro wa mbegu njega ucio ti undu minister agubatara guthie kuria president wake ungirora ogoro ni ta thiini wa nyumba icira ku housing minister wa kwa housing na uhoro wa migunda ni mundu witwa Alice Wahome ona Alice Wahome ndagubatara guthie kuria anything ungirora uhoro wa trade taru hindi no andu itu marahurirwo muno hindi no kurogete uhoro wa Gen Z minister wiho wa trade no ni minister witu gwituri but tikuga ati ndari ni ahingitwo kanwa kana ni agito and I am only dabiri na gwito tondu kio ndagwa ni gucuka gote gutoyo nacio ni andu itu ngihota kwari uhoro wao no gukire na minister ingi muno ogore ndwari ni ora no arastrago hanini ni ageria gutariria uhoro wa sha riri urokire kwina wicina kiri ni uramuona ndareterera ati kugie na muhuhu tondu kaundu kamwe kanini ugo no kerwo thibitari arihirwo mbeca na horo cio tukatarwo the gospel truth ni ona andu aria githi na kauga nginya thibitari na nena ni tukuhinga tondu no nuguo mekite he is trying riu ri ogo ni ta maundu maria mekwo mogitiri twina minister uria wikwo ogitiri president agirwo nukorwo no kwari horo ogitiri na minister eho akiaria all I'm saying is this ni ari na timu na ena timu yake ni kwenda riu irute maguru ngonia tondu riu ri ni hindi ria kwiragwo ni hindi ng'ombe riu irenda kuinukio the cows are coming home ihinda riria nirariho ria kuga ni wira murarani kana ni maundu maria mureka ri ihinda riu ni ithiru president ndari aramenya timu yake ndiraruta wira ngwiciri ni oe tondu ni akigia na cikaro nao na ni makiaragia na ngwiciria ungirwa taru wa mwaka toyo urahitukire hena minister igana ona aria marakiheririo na marakorwo matire thiini wa thirikari at all ona gutika ndakiuka kuria mwene makihewa advice agacoka gwe no makaigwa mwene mekwatia ni ageretie muno gukorwo replace akathondeka ona gutuika no gukorwo na uhoro wa andu kuga mundu itu ni ahutio kana ni gwathiuna no taru giciria gatagati hau no nyuma twina ma PSs maria maingi muno thiini wa bururi wa Kenya maundu ma thitima twina PS gwitwo wacira na gro no korwo yuka gukameme akaroka inoro agathi kuria kungi agatariria andu makinyitie horo wa thitima twina PS wa mathako uria urandiri no horo wa njamba njethi ucio no gwitu murangeta gwerija PS wa TVET aumite Embu ni mutumia umite Embu twina mwiri tungi gwitwo Bet twina andu aitu na very young by the way
ara me thini wa thirikari na mahetwo wira mangihota gutariria uria thirikari ireka koguo ndenda kumacharithia atiri thirikari ti ya William Samoei Ruto. William Samoei Ruto arũgamire umwe president no thirikari yo ni athondekirwo ni timu ingi muno nekio njonokaga no wigirereki no wake mweshimiwa no wake the buck stops with him but remember he works with a team. Ndenda kuga atiriri ni njiguaga thoni na ngaconoka hindi ria ndĩrona mũjumbe mũthure akiuga niĩ ona ndĩraumire thirikari-inĩ tondu thirikari ĩngandĩkĩte ona mũjumbe mũthure wathire ũgĩconvince andũ aku magũthure ukagwa na rudi ya support thirikari tondu thirikari nĩ atũria ndĩreka we wĩ bunge wena decision making thĩinĩ wa bunge no ũhote gũthiĩ we ũrũgamane na president tondu wa kĩama kĩu yake no mwĩre atĩrĩ mũnene nĩ twaririo na nona no atĩrĩrĩa cikaro ciĩtanwo nĩ president we ndũngĩũka tondu we wĩ mũnene mũno tondu we no wakinyire wagithurirwo kiri mujumbe kana ukiri MCA no nginya muikare the mucire na no nginya office the reality kwina atiriri ni kuranegenwa hanwa ungiririria andu atku atia wija kwina riri kwina nigukoretwo kwina mateta na hihi no twikirira mukonde uhoro uyu ati ona riria micemanio teyo yetanwo ni president gutikoragwo na kanya ga kwaria ni kanya ga kwirwo no Leu mubunge ucio mangithie kung'ethanira tena president. Atiriri ndakura ndanakorwo ku ndari thirikari maita meri cia Muigai wa Kenyatta na ningite riu ni ngoretwo ndina kanya ga gukorwo ndire thiini muno toni ukindakire wa Azimio no ni ndina access ya gukorwo ati nijaranagire na president na rimwe micemanio igitwo ni ngoro woho ndire ndakorwo na no njugi uguo na njokere maita mangi da interact na president approachable no thikagiriria ta William Samoei Ruto. Na maita maingĩ ona haria akoretwo akĩingira mũtego-inĩ nĩ gũthikĩrĩria mũno rĩngĩ oka tukamwĩra rĩu barabara itũ ihana ũna akeranĩra na ndambĩte kumaga atĩrĩrĩ twambe tũrĩkie no tondu twĩna mũbango ũũ. Actually the biggest problem nĩ ithuĩ ajumbe kũria mũno tukoretwo tukĩũria mũno na rĩmwe akeranĩra maũndũ macio nĩmo tũracoka tukamahũra namo tukoga nĩ okire haha agĩtũhenia no rĩu rĩ for instance tondu ta rĩu hĩndĩ na okete kuria gwitu kangarihe kaundu njigua ukerio muno haria he barabara yumite haria handu hetagwo ikumbe gathie karinge kambata Kinyona icio ni barabara cia mau iria ciagirwo ko igithondekwo na barabara icio taru ni okite na ka launch tondu niguo finance bill yari hitukio mbeca cioneke ria mbeca icio ciagire kuoneka riu kuri na mbeca iria cia consolidated fund iria ciratwikire ni ciaroketwo barabara na muthuri gwitwo Mwaura uria umite Kandarano wa Murang'a ararutwo kurugamirira kuria KRA aratwarwo no urugamirire barabara riu muthuri ucio ugwitwo Mwaura ona turarikanira nake riu ni kumira ngithia matura-ini tondu tugucoka korwo tugicoka mabarabara-ini barabara icio cia mau ni ikurika na no nyende kuguo ndina a lot of confidence ati ni ikurika kurera maru maonaga kanya ga kuhura president ati twagire barabara ikinya muico twina indo ta thoko taru thoko ya kuria gwitu Kangari ona gikaro turena kio hindi ingi nake ni turamwire barabara thoko yo 95% turenda traders kana andu ahurie cio biashara Kangari macoke thoko nekorwo indiku nekorwo ithoko njega no ndu cio rwikika hena taru githii gia kahua ki kuria mwena wa Kigumo kiahanie ta giamba gukua ni tondu wa gukorwo mari na mathiri githii te kiru turakeria gicoke gukorwo na ni augire mbeca icario na arahurira PS githii kiu tugiukirie maundu macio no mungihota guteithia wewe mujumbe uthuritwo no ndungiuga atiriri ukwira andu ehire twehere thirikari iria we wamerire maingire ati mwetere 2027 mugathure ingi niguo mugateithika thirikari-ini iyo atiriri twina miaka ino iri urenda andu akumekia ati thutha-ini ucio ri no wakwira thirikari uratanya ni gakorwo tondu gutire mundu witiganga tiga Ngai na yaingira tondu neno no amerite ni kamekira ri no wakwira ni kamekira why don't we deal with things here and now no one ngenda go challenge ajubeitu tondu he kaundu kamwe nyonete na unjitikirie njugo tondu ngwenda gucokio ringi ndio mukuru muno no ndio mukuru thiini wa siasa ajubeitu ni makoretwo andu aingi tuthurite magikuwa Wanjiku wana na unjuria atia ndenda gukwira ati kiria kigirite ndute wira ni Ruto koguo gathura 2027 tondu ni ngakurehera mundu ungi niguo ngaruta wira we ni wenda thurire kana Ruto ndathurire Ruto ndamuthurire president wenda guthurire we MCA wakwa uthie wikare thina governor waku tondu ta MCA yake ri uhoro wa national government rucio ni mundu urite njira view akiuga ati ndira support thirikari ya tondu thirikari ndikite tamboturi atiriri we tondu we MCA na muna mbeca iria ciukaga thiini wa county ri na guti county ta heto mbeca ciao ri he mbeca iria county irarogota thiini wa magoti mao ri wewe MCA wikite ati na governor waku tiga ukwa kwaria cia national government at all wewe senator ri tiga ukwa kuganga William ndekite tamboturi atiriri you are all single role ya senator ni oversight ya mbeca iria tumone thirikari thiini wa county
wigiriki wa mbeca cio kinyita iyo ta namba kurota tondu kiorota hari ari hecire ikurotete wewe mujumbe wina CDF yaku jitikiria ndiki uguo tondu ni wega twaragia horo wa ma tondu andu itu mahetwo horo wa maheni makakuigua mujumbe tondu wina CDF tamba tu hecia CDF mbeca tondu gutire mujumbe utarona milioni 200 guthi na iguru o mwaka ri milioni cio 200 mwaka uyu witwikiire atia kana urabanga gutwikira atia utanamba gutuhe ici tondu he maundu maria tungiuga the larger goal maundu maria meka on national government ma mabarabara ma mai taru no njuge atiri kure gwitu kinyona twari na thina muno wa mai na nginya andu makahingaga mai na tukiona thina uria wari ho munene ni tondu mai maria maranyuo no marahuthira ma irrigation tugithi tukai approach president agituma ko ministry tu timu yothe ajubia mona aria metikirie guka nginya aria mahuraga thirikari tugithi tugicamania na minister wa mai na tugicamania na PS ogwitwo Kimotho na tukirikanira mai macio na ni mara advertise tono kandarathi iyo ira kanjo na nginya president ara intervene niguo mai macio ma kurima ma irrigation maretwo Kinyona Karinga mau ni megukuru ni mara advertise tono ni megukuru makirehwo no hau tukiaria tukiga ati tondu Karinga ni murimu uyu ri na murimu uyu niguo amununga kwina intake weganio maita maigana maita meri ta county government kiongerera mbeca niguo intake ya kuma Kinyona guikuruka Karinga acio mai ma kurima niguo mai ma kunyuo mahote gukinya kuria kigumo kianda na andu kianda makoro mena mai ri na umwe no yogu wa mununga guikuruka Gacarage tondu he damu ya kiru haria kende ya Maragwa damu no tondu wi Maragwa damu yumite kigumo no heaga andu akienda mai tondu gutire mai magicoka na rugongo utura macariria mai mau nimo maundu maria ajumbe itu magire gukorwo magitwira no mujumbe na kana senator kana MC ndagoke mathiko-ini umwira maundu maria we thirikari itereka no we ndaramba kwambire ke mungu abagiriria thirikari nene nayo ikurutwo mahitia no ange kwa bunge matibatie kwa kurutwo ikurutwo mahitia ndauga atire ngambiriria nie ri njikite ona no ni ndiratindika thirikari ni undu wa undu 1 2 3 tare uri ni turatindika thirikari muno tuyajubira turasupport thirikari barabara ino ya kuma Gacarage kwa bata kuria Kangariri bara iyo na marima maingi muno na turatindika thirikari bara iyo iko carpeting na thondeko ni ndakwihoro wa irrigation ndakwihoro wa thibitari ya Kigumo ni turatindika thirikari thibitari yo tuke equipped ndigakorwo ati no building tondu kangate na thina yake mironche building no ndire na equipment iria ciagiriire ni ndakwihoro wa thoko ya Kangari twina thoko ya Muthithi na maundu maingi muno hihi tangihota kumaria ha muthenya wa umuthi macio ni mutukiraga kiroko tene hindi ro kuona twathie State House tutithia kunywa cai ate tuikare thina munene twathi kumwira andu aitu maranegena ni tondu wa kina na kina tutithia kumwira uguo yes niguo tuthie guo turekereirie issue uhoro uyu wigie president na hihi uria maundu araki mabanga ri riu tondu 2027 ni atigie miaka iri na ne kuronekana hihi ta ndumiriri akaronia kwina wira urarutika ndumiriri ndirakinyira muingi na 2027 muingi naguo ni uronekana ta ungikorwo hihi wina marakara ma githemba ma kumweterera riu we wita umwe wa atongoria aria manyitaga baru president strategy yake haha uguo niguo 2027 ndakana kona uritu gukorwo hana ati ni kwiciria wa mbere strategy yake ria ukoretwo kiona ya mbere ni gwita andu kuma different regions akaria na ona akamatariria hi maundu maria kite we mwenyewe na akahe andu kanya ga kwaria ucio ti ukabira atiriri president athurire andu othe ungita andu a Githumo wite andu a Murang'a wite andu akwa acio makuhire kuna amwe matia kuhire na amwe ni mugite nayo ndugu taru nonaga ni agite na andu muno na andu amwe no cio wa Luo Nyanza na he project iria out of the way ma benefitite muno andu acio ri ogoro taru he andu matathurire thirikari ni andu acio no andu aria marakorwo makiuga nio magakorwo mbere kunyita thirikari baru ni andu acio tondu monete matunda tondu mamenyete ku appreciate kanyamo karia kanini ni wega mundu ku appreciate kanini karia winako niguo Ngai ona agika kweke undu kinene uka appreciate no ungeira kaundu wa kanini na njuge kaundu kamwe toni ni thirukite thiini wa bururi wothe wa Kenya mwena witu wa Mount Kenya Ngai ni aturathimite atwire bururi mwega tugaga wina iria na uke na agatuhe ogoro ni cash crop twina macani twina kahua na Ngai icoka gituhe utongoria twakorwo ni tukoretwo turi na barabara tici yothe no thondeketwo ungirwa development yo iria ikitwo mwena wa gwitu na ukompare na bururi Kenya kukungi ndukihanania kogwo ithui hi ni twitagia muno tondu ni turona ta tukudisapura ni mani tudisavete tondu ithui no tuwikagie kura turi aingi no ni wega tuka appreciate those small steps iria thirikari ireka njuge undu wira wa maitho twa ruthiomi maundu maingi president erahurirwo ri riria hoka wikinya mwaka ungi guka ni makorwo mahingite kogwo na aria makoretwo makithie thiini wa matura ni ngumira mwambie gwibanga mugie na karugano kangi tondu karugano ka mukoretwo mukendia ka gutira ruto wira ni mwameni twatiganirio twamuhire kura agithie riria hihi keki irarugo hindi no kunikanirio kana ye ovenire
mundu no age kuona uria arathi na mbere ndu ikorwo gikirio kimukorogo gikio riu ki haria thiini oven ihingitwo waga kwaga ku appreciate no riria akoragwo yarutwo ukaigwa kamunungo kega kwanja ugitinia na kahiu keki ge kahiu hau no mundu enjoyaga na njugi atiriri matunda maya ma President William Ruto wira uria arutira andu a Mount Kenya ni he gukinya handu maigwe kamutarariko kega meonere na maitho mao na mambie ku appreciate ati hihi no makorwo matiathire na pace iria mangiendiria na ihenya no maciaro ni mekuoneka no yo ni hope yakwa na uria nyonete tiga maundu magarurukire na tukuga maundu matigororuka na nikio nyi njugaga kindu gia bata thini wa bururi kindu gitagwo thayo tondu thayo gikorwo wiho wira ni ukurutika ahuritwa biashara ni mekuhota kuruta wira na tucoke tumenye challenge ira twina nene ne ru nio ni riu ikoretwo ikidisturb ni andu ethi tondu twina ciana citu nyingi muno irikitie macukuru amwe mena degree ya mbere na ya keri matire na mawira na iyo ni time bomb na ngwiciria nginya mutongoria wa hau afere gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ariti uhoro ucio ni andu igana umuthe mara graduate gukorwo me journalists ni ta ciana o every graduation ngiri 10 guthi na iguru twinya nyumba cia mohoro cigana mekwandikwo ko na ni turambia kwegerera ru theno mo media tukambia guthiru uhoro wa social media na ru andu ndona rume YouTube na kuria kungi uhoro ucio gucoka uthiate ciana citoni twa matrain matuike journalist na gutira mawira megucoka mathieko megwikara mucio metere kana nitukwambire guthomithia ciana citu entrepreneurship twambire guthomithia uhoro wa TVET technical training noguo president akiragia gwikahia andu makahana ta maramucambia uhoro wa kwambia gucaria nginya opportunities na nja wa bururi na riu twambie kwambire gutrain entrepreneurs ati mundu akirikia wira ndukarikie wira weterie kwandikwo urikie wira ukiriciria ungiandika natia ukwandika natia wina skills na wina opportunity tunyihie cost itu ya thitima tondu iguru muno na uhoro wa Kenya Power no rera operate gucini kaundu gagukorwo ke bunge very soon yakiariririo tuone how cost ya energy githie niguo tugie na industry nyingi ndari Denmark akiumia kirahitukire ndiracamania na mundu umwe mararehe kanyamu ga ku purify mai kanyamu very simple karama dora ta ithathatũ uguo maratarget kuria gukorwo gutari na mai na kuria gukorwo mai matari matheru karekirwo lita ithathatũ gakaiga riũa-inĩ kena kanyamu geko big gakora smile face gakorwo ni ga purify mai macio mundu ucio ranjira atiri marabanga moke Kenya mamberirie factory niguo makorwo magitrain youth itu na makorwo magithondeka factory teyo nitukwenda tuthondeke environment njega ya biashara na tutuike more attractive tondu bururi ungirwa ta Tanzania ni maratuyira andu ingi muno na marakorwo makihura biashara guku riria industry mo ya hingo ni gwathuka riria program teciroka cia housing tugacinyita mbaru na turi anake itu program taria haria makenji anake thiku kwina horo mafundi maplamba kwina mafundi ma mahiga thiurute wira wirutire kaundu karia ungihota gwika koguo no nginya tu address uhoro ucio wa youth to enhance uhoro wa TVET na no amenya uhoro ucio riu ogo ni ta polytechnics cia thiini wa county government twambiri kuroria tuguthondeka muno na cici ingi cia national the polytechnics the TVET tucithondeke wega taru kuria gwitu maragwa kaungirikia ka mwico twari na deputy president uri ukiriho gwitwo Kithura Kindiki first graduation umenye thukuru ucio niguo ari Murang'a University gutwo university uracoka ukirehuru kuria maragwa technical training na turari na graduation ya mbere turari na professor Kagwa Njogu ni board member na thirikari tuhete makiria ma milioni 400 gutuya thukuru ni atuika thukuru igukorwo ni igikiro kiega gicoka haria yakire hindi ya Murang'a University maundu maria muteithia ciana citu na guteithia matura maitu na meguteithia bururi wa Kenya. Alright, ni ngatho muno mheshimiwa na tutigetie oro ndagika nini turikiririe no kwina NDC haririirio ni kiama kia Jubilee muico-ini wa mweri uyu kwicia tariki 26 ni ugakorwo thiini wa NDC o mheshimiwa? Dimenyete to dietete officially na Jubilee tukoretwo twina challenges ciganona na tutiri twagia na gikaro ta bunge na korona tugia na gikaro na bunge before no ria wari mutongoria wa kiama gitu tondu niwe twa supportire 100% ugutu Uhuru Muigai wa Kenyatta na amaitu tukirutira tukiaginya kurugama iturwa niguo turugame nake na meriria maitu na kwanja tani ndaugaga ndikenda kuona Uhuru akiingatwo toria moyingatirwo akihurwo na matumbi akindiro yote yawezekana na twarugamire nake 100%. Ni twahetwo ofa nyingi muno that time na tutioire tondu twendaga turikanirie nake na nginyiriria turehire mundu witwo president witwo korwe Raila Amolo Odinga twoire the bull by its horns tukigeri kumwambatia kirima ndathirukire bururi wa Kenya nginya ngithii kundu witho Githumo ngirwara nginya malaria na
tukirutira kwa hali na mali na uria gwathire tuki accept na tukiuga ni tugu support. We made a decision ya go support the current government tondu project nyingi ona taguo icio urauga ngigweta ciothe cia thoko cia Kangari na kuria kungi na thibitari ya Kigumo ciothe ciambirio ni thirikari ya Jubilee. So for me my desire ni ati maundu maria mutwambirie thiini wa thirikari ya Jubilee marikirire. Na koguo ri president former president Ruto Uhuru Muigai wa Kenyatta angiona ari wega atwite tuhana turi abunge aria turi abunge ketu abunge 28 twina senators atano utiri mundu ungi mukararia gwetana agitanite kuria member ni NDC na we ni uyhoro wa mucemani wa siasa. Mucemani wa siasa ungitwo ni gukorwo na protocols iria cikorwo ciho. NDC taneko turi na parliamentary group ina senators na andu megwitwo members of National Assembly na ni gukire nginya na MCAs aria makithurwo na kiama kia Jubilee. Muthuri witwo Kioni ni okire na kihana te gutuharagania na tukigea na ngucanio gatagati-ini kau na ritukoretwo turi magoti-ini for a very long time na maundu macio ni mahanete ta magakorwo magathiite magathira. Koguo difference ire okire hau mundu ungihota gukorwo agitwita ona mbere ya NDC tukorwo tukiraniria nake tondu we munene witu ni mwene kiama mundu witwo Uhuru Muigai wa Kenyatta no etikitia ati no nie ndingiukira muthenya na nigukwirwo guo ati njukire thie mucemanio we ni we mucemanio wa siasa uri koragwo utoi gwathi gucirwo atia kana siasa thiku ici wahota ona guthie utengerio ihenya utare wa mweshimwa no wanereire mwena mweshimwa kanini kega no kiuga we niwe party leader wa kiama murugamo ucio no wacenjiri murugamo ucio ri tiko nie ndanirie tondu wa mbere no nyende gutariria wegora gwathire na twina ndeka igire tu na no anjurie ko ni ukunyongerera mwe tondu ni wega ndaririe tondu wega kumenya umenye uria gwathire he andũ arĩa metagwo NEC, the National Executive Committee, nacio nĩo magavanaga kĩama. Niĩ ndirĩ wa NEC na niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndathurwo ndarĩ nominated member na ndio nominated member thĩinĩ wa bunge ya bũrũri na ngĩcoka ngĩheo gũkorwo ndĩ whip wa kĩama gĩa Jubilee gĩ parliamentary party tondu ithuĩ nĩtwaririe ta Jubilee tweherio thĩinĩ wa Azimio rĩa kwagĩire na ngucanio nene mũno tũgĩte gĩtĩ gitũ gĩa commission na tũkĩaga ũndũ mũndũ tũngĩhota ku address tondu twarĩkia siasa former president ni ambire kweherera na twageri gucemania nake ni agire na tukigeria kumuthaitha mundu tucemania nake turi Jubilee mathurito na senators na nginyagia umuthi ndari acemania na ithui. Koguo twageria gucaria our own way. NEC nayo kuringana na watho wa bururi mundu atuika former president kana wahera gĩtĩ-inĩ agĩrĩirwo gũkorwo statesman na ndagĩrĩirwo gũkorwo manage party affairs. Hau niho makoretwo manira makauga gũkorwo ndi acting party leader. Kanini akoretwo representative yari mbere tondu ya representative Kioni thĩinĩ wa gũkorwo secretary general. Koguo it was not a decision ya Kanini kana decision yakwa. Niĩ ndikara thĩinĩ wa NEC kuona gũtirĩ decision ndekire. Mundu witũ Kanini kara thĩinĩ wa NEC tondu ari director wa ithurano koguo no gucenjio kiheo. No maundu macio ni mathiĩte magithira tondu ũhoro ũcio nĩ wacokire gũcoka igoti-inĩ na igoti rĩkiuga Jubilee icoke o harĩa yarĩ thĩinĩ wa mwaka wa 2022. No na thĩinĩ wa manere maria mananirwo ma Jubilee kahinda-inĩ gaka hari ona changes ingĩ ciho iria ciamĩkirwo na ndio ciamĩkirwo ri. Koguo Jubilee ni kĩama kĩa goro mũno na nĩ kĩama national na no ngwĩrwo na andũ aingĩ me thĩinĩ wa mbunge ti Agĩkũyũ ni andũ aingĩ a Northern Kenya, twina Gĩthii, twina andũ a kuma Isiolo tondu na governor wa Isiolo kiwe ni only governor wa Jubilee senators. Koguo Jubilee ni kĩama national na ni kĩama gĩtangĩ korwo atĩ gĩkontrol ni Sabina kana Kanini kana mũndũ ũrĩa ũngĩ na tondu kĩama mundu witwo the former president Uhuru Muigai wa Kenyatta at the end of the day uria nguga the back stops with him uria kwenda kĩama kĩmanage no kuga thank you no angieherera nikio kwagiaga no horo wa ngucanio yari hau gatagati-ini angihota gukorwo no ete ajumbe yake na makorwo makiaraniria tondu riri gutiri undu muritu aikorwo turonire mundu witwo Raila Odinga magikara gikaro na William Ruto turacoka turamuona we mwenyewe mena gikaro na William Ruto niki gigikorwo gikirikirito muno igiuga undu muritu ni uria utari mugerie na kwaraniria ni kwendana na tigutwacira. Thank you. Ni ngatho muno mweshimiwa maundu ngwicira ni maingi muno turabatara gikaro ta kia mathaa meri uguo niguo tugerie kuruta meciria maku mothe tumamenye maundu-ini megie uteti no ningi no twagicokia ngatho ni ihinda riu twakorwo twina rio. Second 20 ngwiciria no uge uhoro ni cikuigana tondu ni juni ro understand ndacokia ngatho muno ni gunjita na kuigana gikaro giki muthenya wa umuthi na ngwenda kwira andu aitu ni wega andu mahorere na ni wega andu ma support thirikari iri ho kahinda-ini gaka andu aria mwathurire
na nĩ kuma MCA kwambata igĩrũ nginya kũrĩ mũndũ wĩtwo president tondũ mũngĩmahe support acio nĩmekũhota gũka na mũkamũragia ciũria, reke mũndũ acokagie ciũria kũringana na wĩra ũrĩa mũmũhete na tũtikagĩa na kanya. Ndĩronire kũrĩa kĩbĩbĩrĩ iria kũrarĩ kũhiũ na andũ nĩ mambia kwĩra rĩu ambunge rĩu tũtiwoka gũtwĩra atĩ watũrehera ng'ania kana tũgathiĩ gũkũ 2027 amba ũtwĩre accountability kahinda gaka. So accountability is key. Andũ mendane hoerai bũrũri wanyu, bũrũri wa Kenya tũtirĩ ũngĩ, na bũrũri ũyũ nĩ attractete many investors. UN ĩrenda kũruta global office ciao New York yũke gũkũ Kenya. Tigathũkie opportunity ĩyo tondũ nĩguo tũkuona na kahinda kega ga ciana citũ kuona mawĩra. Bũrũri ũyũ nĩ mwega, tũige thayũ na twendane na harĩa twahĩtia tukohanĩra. Asante. Tũkũrĩkia on that high note ya kwendana na kuohanĩra nĩguo twambe twamũkĩre rũgambi rwa rĩkĩratha rũcinĩ rũra ũmũthĩ mwĩroreri wa Kameme TV, na tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri kũrĩa rũgongo rwa bũrũri kũrerĩkana kwĩna maabitha a borithi arĩa mangĩkorwo maumĩte Jubaland kana hihi ona mbirarũ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania kana nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere, na nĩ tũgũkorwo twĩna mũtaramu wa maũndũ maingĩ mainĩ na ũgitĩri. Ona gũkũ Nairobi no kũragĩtuĩka atĩ andũ matingĩgĩthiĩ mũno me free ta ũrĩa maragĩthianga hau gabere. Nĩ tũkũrania nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Kwa ihinda rĩrĩ twamũkĩre rũgambi rwa rĩkĩratha.